Ndeto ciakĩhana cia kũmakania nĩcirĩkĩtie kwĩyumĩria thutha wa mũmemerekio mwega gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na nĩkĩĩ gũcũngĩrĩirie mũtino ũcio rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Ndeto ciakĩeha nĩcirĩkĩtie kwĩyumĩria gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũmemerekio mwega na ũrĩa nĩ MC mũnene ũĩkaine ta MC Kajim na ũrĩa ũrutaga wĩra ceceni-inĩ ya Gũkena FM gũkuruhania mũtino-inĩ wa barabara. Kajim nĩwe mwene ũrĩkĩtie kũhithũria ndeto icio, harĩa augĩte atĩ nĩ kũinũka ekũinũkaga rĩrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi agũthire ngari yake mwena wa mbere na oraga itawa rĩa left na bampa ya thũka. Ndeto nĩ makĩtie aingĩ kuona atĩ mũtino ũngĩ nĩ ũhanĩkire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya Naikuru Eldoret Road rũĩ-inĩ rwa Moro, harĩa andũ atano morirwo nĩ mĩoyo yao na angĩ kenda maguthũkio thibitarĩ mwena wa Naikuru nĩguo kwamũkĩra ũrigiti kumana na nguraro iria mauma nacio. Ndereba wa ngari ĩyo nĩ aguthũkirio thibitarĩ na thutha wa gũtangĩkĩrwo nĩ aheirwo marũa ma kũinũka. Mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ matatũ ĩyo thutha wayo kũgũtha rori na thutha na gũcũngĩrĩria hathara ĩyo nene. Rĩu Kajim nake aihũirwo nĩ kĩmako nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook na kuuga atĩ Nduthi Ngai amenifanyia ile kitu, aekera emoji cia heartbreak. Someone recommend a good spare part shop and a garage. Ripoti yake yũkĩte o ithaa rĩmwe kuma andĩka ndũmĩrĩri na kuuga atĩ nowadays jiras comes in jokes, just pay attention. Hashtag engage Jimmy Kajim. Akenya hamwe na arũmĩrĩri ake maihũirwo nĩ ihoru nĩ mamũtũmĩire ndũmĩrĩri cia tha harĩa mamwandĩkĩire na kũmwĩra atĩ sorry about this. Before you check in garage and spare shop, kindly engage your insurer, cause I believe you must be having a comprehensive cover. This, I'm so sure, it's about excess. Uginake augate, we, pole bro. Vikombo, uanguke mahali ziko. Uginake augate, we, ameguza hadita. O nake amwandĩkĩra na kũmwĩra atĩ first thing first, umechukua a police abstract. O nake ndanatigwo na thutha na kuuga atĩ very true, I am always keen to details, you can't brush that away in the name of it's just a joke, that's what one mean deep down them. O nake auga atĩ nakwambia confirmed that jana. O nake auga atĩ totally agree with you.